imenya ikuhenania na ciugo cia tuhu nigetha Ngai ndakanarakare marakara make makinyirire nginya njiarwa cianyu iria ciĩ thutha gĩtigage ikwaria ciugo njũru aragiai ciugo iria ciagĩrĩire mũgĩage na wega wa Ngai mũtikaiguithie roho mũtheru. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩtũkũririkanagia twĩna mũtungatĩri cama atĩ nĩ kũgathĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Gũkũ gwitũ nĩ thaa 1 na ndagĩka 40, ũguo nĩ kuga nĩ thaa 2 itigĩtie ndagĩka 20. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matwĩroragĩra me thĩ cia nanja, arĩa me diaspora kĩnjumũra. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ nĩ hĩndĩ marathi toro, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ nĩ hĩndĩ me ũtukũ gatagatĩ. Haya, he mũtumia ũngĩ mũrata wakwa tũraragia nake wa kũrĩa Massachusetts etagwo Ndungata. Aranjĩraga korwo no heho, heho ĩrĩa ĩ kũu harĩa arata angĩ akwa makoragwo kũrĩa Finland nĩ barafu rĩu, nĩ barafu. Na gũkũ gwitũ nĩ riũa. Yes, actually nginya andũ nĩ macokete maru-inĩ marathaitha Ngai nĩgetha aheane mbura ona ngoro no maguna ng'ombe. Na ithe maũndũ macio mothe ti ma gũtuonia ũrĩa Ngai ekaga nĩguo. Mbura no yure mũno yũke ya kwananga, tucoke magũrũ-inĩ twĩre Ngai tũgĩkorwo tũkũhĩtĩirie tũrekere. Yes, riũa nĩ rĩaraga mũno, koguo tũhoete. Ona kũrĩa heho no ĩkĩnenehe mũno, twĩre Ngai rĩu heho ĩno ndũkareke tũnine. Harĩa andũ marakomentire thĩinĩ wa nyamũ iria twĩkaga marauga tũhoere takĩ mũno, nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩhanĩkĩte kuo. Na maũndũ mangĩ nĩ mekĩkaga nĩgetha tũkamenya ũrĩa Ngai ekaga maũndũ, tondũ heho githĩ ti ya Ngai, riũa nĩ rĩa Ngai, mbura nĩ ya Ngai. Maũndũ macio ndaria nĩgetha tũmenye mawĩko ma Ngai ũrĩa ekaga, na no wega kwamba kũmũtambũra. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩ ganai Jehova ariũ a Mũrungu. Mũganei tondũ nowe wĩna hinya. Actually no handũ hugaga tetemekagai mwĩ mbere-inĩ yake. Gũtirĩ mũndũ wendete kũganwo ta Ngai. Ngai mũthingu, Ngai mwĩhokeku. Rĩu twambĩrĩrie na ciugo ta icio nĩ njega, na nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra. Ngai witũ amũrathime mũno. Kuma twanjia program ici twĩkaga na mũtungatĩri cama, no tuonete ũtiganu na tofauti, tondũ kũrĩ ona andũ mahonete ngoro ciao na meciria ona mĩĩrĩ arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra mũtungatĩri cama na kũmũhũrĩra thimũ. Kũrĩ andũ makoretwo magĩbanga mothoni na ndĩ mũira nĩ makoretwo magĩkũhũrĩra, kwĩ mothoni mabangĩtwo tondũ nĩ marenda tũthiĩ kuo nĩgetha ũkĩmahe kĩrĩra kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgũrana. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahũrĩra mũtungatĩri cama, mũndũ wekĩte kaũndũ hihi ũgĩtaga kĩgirarĩ. Kĩgirarĩ nĩ gũkoma na mwarĩ guo. Kũrĩ andũ mahũrire mũtungatĩri mũno, na to nginya ũkorwo he handũ wekĩte ũru kana wega. Ta communication nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno. Andũ acio othe Ngai amarathime. Inyuĩ mũthiĩte mũkahihinya ngengere ya notification, inyuĩ mũthiĩte mũkahihinya rĩtwa rĩu rĩa gũsubscribe, inyuĩ mũthiĩte mũkahihinya likes na kanyamũ kau ga gũshare. Ngai witũ amũrathime. Rĩu ngwenda mũtungatĩri amũgeithie, wona amũgeithia hau hangĩ Ngai witũ ndegũgĩtwĩra ũrĩa tũgwĩka. Tondũ tũtigĩkorwo tũgĩbangĩte tũgũka kwaria atĩ nĩguo. Ngomba kũgeithania na Gĩthũngũ. Good morning to all of you people. Kwĩ Ngai matu-inĩ, naguo mabũrũri marĩa mangĩ ma Europe nĩ kũrĩ kũndũ mageithanagia Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Ũcio ti mũndũ. Nĩ ngeithi. O ngeithi. Kũngĩ na kũu Faranja bonjour. Bonjour. Nĩ Kĩfaranja. Nĩ French. Whatever. Rĩu Ngai nĩ mwega, nĩ atũigĩte muoyo na ũtugi wake nĩ ũtũiganĩte. Ũiganagĩra kũrĩa kũhinyaru. Ũtugi wa Ngai ũiganagĩra kũrĩa kũhinyaru. Na Ngai kũrĩ maũndũ matandatũ athũire na nĩ mũgwanja. Wa mbere nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtĩi.
Kamburi ndiwe kana niwe Saitani etagwo Lucifer aharurukirio kuria iguru ni tondu wa mwitio na mundu ni eteaga ni tondu ni athoma mundu agetea tondu ni agia mbia ugathii ugithunuraga ukariganirwo maundu ni matatu ithuothe ni tukauma thino muthenya wa kumiuma tutikoragwo tuwi number 3 nduri kindu gakua ugathii we no yura wokire riu undu ucio urakurehe uhoro wa kwinyihiria Ngai na andu aria menyihagiria Ngai ni amambararagia na ni amaturaga kuraihu koguo ri tutire ati ni ugi kana niki twagirwo gwitia ona hanini roho ucio wa mwitio Ngai arotuteithia kiria giothe tukagia tukaugaga ni undu wa Ngai. It is not about us as God. Taru Ngai ogwo atuhete gwitikirika tondu kamburi ni tuhetwo gwitikirika andu aria maratwirorera na makoya tabarire no na uritu munene muno ni turagoca Ngai tondu giki ni githima kienjetwo na gikahithwo ni Ngai kwa kahinda ta gaka Ngai akauga ni gigukinyira andu ngoragwo njui itumbi ria nakinya hindi ya guturikia gacui ona ngegeria ndungihingiriria riu ihinda ria gacui kuma ria kinya ni uguo koguo ni turaigua gutiika na kwenda Ngai muno number 2 no aigua Ngai ni athuire rurimi ruria ruhenanagia kuria andu aingi muno marongo maundu macio ni twaririe last time na moko maria maitaga thakame tari na ihitia na magoro maria matengeraga gwika maundu moru na mundu tuthuraga thogothogo gatagati kandu he who that plant a seed of discord tauna bururi witu wa Kenya oguo wina thayo andu aingi matiakenire twarikia guthurana taki maumiro makiumara maumire ni kuri andu theinie wao tondu makoragwo mwena wa Saitani wa mbara matiakenire matirakenio ni thayo ura wikwo koguo thengia na gukorwo kwina ng'aragu ri twina thayo na Kenya no guo bururi uria murathime na imera igire tu tondu mabururi maya mangi mana guku Europe na America gukoragwo na season inya autumn winter spring no gukunwo na tukoragwo na hot and wet season they are just two na no ni undu tugereire kana mabururi maya ni undu merungu rwa kindu gitagwo equator mabururi mara mothe merungu rwa equator ne very lucky and blessed na ni wega kumenya njongorofi ni wega kumenya njongorofi ukamenyaga wi mwena uriku na tugakigoca Ngai muno makiria kamburi ni tondu wa ithuĩ gukorwo twi muoyo ihinda-ini ta riri na tuli ciaro na tuli matigari ma Ngai tondu Ngai ndagete matigari kuria kurinwa ingi muno mahakite kiremba giko makaka githomo giko kuria hunja ingi muno macambicũkĩtie uthamaki wa Ngai no gutiagite matigari such that kwina andu mena guoya mararigwo mekwihokau Ngai ndaga matigari riria Elijah akinyira handu akiona eweru-ini na akianjia kugana na kabakwite Ngai ni amumireirie akimwira gutiagite anabii angi 450 nditigeirie na mahithitwo ni mundu wetagwo Obadia maikaraga miungu-ini maheagwo gia kuria oguo na matuko mayari ni kuri andu Ngai prepareaga we have the Obadia of today uria uriroraga ndungata cia Ngai ona aria maroraga ti andu othe koguo na waigua nduri na mwito wa kurugama na andu a Ngai ri tikwenda gwaku nduri Obadia na ni ihoya riakwa kamburi ihinda-ini ta riri tutanathie kuraihu Ngai atwarahurire Obadia aheane Obadias aria masapotaga wira wa Ngai matekunuguneka tondu that is their call na ne tugite hindi imwe haha na ti uru gwicokera because ino ni your truth ni wega ni kuri andu mokaga uturo-ini waku for a specific reason matumagwo ni Ngai ni undu wa kimera kiu na kiarikia guthira magakweherera kuri andu matumagwo ni undu wa gukuhe direction kuri andu matumagwo ni undu wa gukuhe utari wa kio Ngai
ta mutha na muthoniwe Jethro kuri andu matumagwo ni undu wa gukuhe gia kuria ta ihuru rikehe Elija gia kuria na ihuru ti nderio uguo tu andu mareciria ti nyoni ihuru ni figurative ya kuonania andu aria akoroku andu aria matoe Ngai Ngai akamariria and actually kiugo kirauga Ngai ni ahete andu aria aganu uhoti na kio gia gucokanirio tonga ni undu wa andu aria thingu mari ukiraga tene magakoma macereirwo no indo cio ciothe igakorwo moko-ini ma andu aria thingu noguo mandiko mauga ni mandiko marauga uguo ni kuri andu matumagwo utoro-ini waku ni undu wa bridge darasha marikia gukiria ri matire wira ungi magukurutira na mukoranwo and the others for security reason ta Jonathan na Daudi to Jonathan ni ehithagira Daudi kamwira baba uria kwihitiire Daudi akagia no hoti ucio wa kwihitha so I pray today may God give us people who will come to our life for those specific reason na jugete oguo ri tutiri aika mahinda-ini maya kuri mutungatiri ukuite ngoro kuri mwari wa ithe witu ukuite ngoro because wanaruta tithe wanateithia ciana cia ndigwa nduonaga umithio riu na ha tukiaria uhoro wa kirumi gia stagnation and barrenness kirumi kia rejection ni urona ni wana rejectwo we among them na andu aria mana kuhura ri ni andu acio tureta hunjia andu acio akanitha ona mutumo Paulo ni arauga bare ria nene ni gatagate kario nari aithe witu na ugakua ngoro kaigwa na ndukwenda gwitanio na kanitha ndukwenda guthi kanitha no watigire kio kiu kana zirio ni oragirwo ni andu ndui kana ni umenyete off rate ahunjia ingi aria twitaga fathers Ngai ni akoretwo akimagira ugakoraga turathie wiki kirumanirio guthika ahunjia tondu ahunjia amwe meciririe maciara ciana ri ciana icio itingihũthĩrwo nĩ Ngai no na nikugia na roho cio wa wĩru ugakora wĩ rungu rwa pastor no ndangĩenda ũthereme akuona wĩna kĩndũ akaigua ũru tondũ nĩwe wakũhoeire wĩra wake ndoĩ warĩ wa gũkũhoera Elijah atigĩire Elisha double power of the anointing koguo uria kaga weri uria maundu make mari iguru ona Jesu mwanjiriria wa witikia ugire ni tugeka maundu manene gukira macio eka twamwihoka na kanitha ti wa mundu kanitha ni wa Ngai na gikorwo we onyitĩtie kanitha nduri andu angi wendaga gwaka we no guthira na we na wiru o representete shaitani tondu wiru ni kirathi kia muico utanatuika murogi tondu kenda mwari wa ithe itu cio ahike tondu ahika ni ekura kanitha taithi ndurionaga ni ugwati munene muno ugatura wohete andu migwate ni tondu no wage gutuika ngombo ya mehia na shaitani utuike ngombo ya hunjia utuike ngombo ya andu nona na hali ho wonaga andu makiaga magatua mekwa makagia na rebellion andu makalema magiciria ni muhunjia mararemera ni Ngai ningire manja kuremera na muhunjia utarakwendera wega ndangituika kirathimo kuriwe nona ni njirega kuigwa muhunjia urera mushirika hindi iria mushirika akinyangite thi na rimu weru-ini biu amwira nginya riria ugacoka kihumbiri-ini noguo karathimo riu kaigua ngoro yaku yainama mundu anyitete sharia moko-ini yani kanitha ni ihana tari njera na kanitha ti njera haria worire nigetha uteithike worire hau kanitha originally yari city of refuge ati ungihurwo na mahiga ume kure urire ku ni guteithika ona thu yaku ndingikira hau no riu kambuni ni ukorwo na makanitha mamwe makona mabouncer mirango ya hingwo koguo riu ri ni tukinyite handu riu ukarora no ni urabatara ko mabouncer ni kimeka kanitha ndu riu ni kurora kana atotiga ukeria hau ona twagicinirwo kuria makanitha-ini hindi ya crashes ndu waririkana na ni nyumba ya riuriro it is the highest odd eneo nyumba ya iguru muno na nikio Kristo ena mubango wa tutanamba gwaka makanitha macio physically twambe twake ngoro citu tondu we ni we kanitha na ritwa kanitha na Kigiriki ni kuga ecclesia
tauga uguo ecclesia nä kuga the called out ones nä wä tä two å gaceparätwo na thä na kanitha ti museum kanitha nä a living organism ä retwara nä kä å mbe kä muoyo kä retwara koguo ngai nä aracaria kanitha wä na magå rå ti structure na building na hĩndĩ ya covid mabũrũri marĩa macekirwo mũno nĩ marĩa metagwo G7 one of them being Italy kũrĩa kwĩrĩkanaga technology ya ndagĩtarĩ na ndawa ĩ igũrũ mũno na macekirwo andũ acio magĩkinya level makĩrekia mbeca bara makĩona nĩ ciaga kũmateithia nĩ ciake na bũrũri ũcio nĩguo ũĩkaine ũrĩ andũ aingĩ mũno akũrũ tondũ rĩu rĩera nĩ rĩega andũ matikuaga narua na ndwĩ thĩna nĩ ũcangiaga andũ gũkua narua na nĩ wega tũkĩbundithia andũ tũmere meherere roho wa thĩna thĩna nĩ ũteng'eragia andũ kaburi-inĩ narua mũno onokorwo thĩna sometimes nĩ ũteithagia mũndũ gũcaria Ngai tondũ rĩrĩa wĩ bũthi-inĩ kaingĩ andũ aingĩ matikorwo na wĩra na Ngai ta rĩu ona andũ aingĩ arĩa tũhunjagĩrĩria arĩa me thĩinĩ wa comfort zone no hinya we thimũ ya kũhũrĩre akwĩre pastor ndenda gũkwĩra ndĩ mũrathime ta rĩu na bengi nĩ anjehereria nĩguo nĩ hinya wiki ĩno nĩ tũracemania nĩgetha tũgae na nĩ tũthikĩte gĩkuũ gĩa mũciari rĩu tũrenda kũgaya no hinya ũigue tũcitorĩ ta tũu no rĩu ũiguaga ng'ano ingĩ ndĩ London na rĩu gũkũ ndirĩ na maratathi na nĩ ndanyitirwo nĩ mũrimũ na mũciĩ you know these are stories we hear na rĩmwe Ngai nĩ designaga gũkũhĩtũkĩria werũ nĩgetha ũmũcarie arora ũmũ wa ngoro yaku akona angĩkũiga ũguo atatũmĩte mũrekio ta ũrĩa Paũlũ atũmĩirwo hana mũrekia wa Saitani na nĩ mũigua watũraga mũhinya Paũlũ akauga arutwo na Ngai akĩrega no menye Paũlũ arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ atwarĩtwo igũrũ rĩa gatatũ agatwarwo igũrũ akauma igũrũ rĩa mbere agathiĩ igũrũ rĩa gatatũ koguo nĩ arĩ na ũguũrio warĩ igũrũ mũno no Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ wega wakwa nĩ ũkũiganĩte rĩmwe Ngai nĩ atũmaga magerio na mathĩna mĩtũrĩre-inĩ itũ ti tondũ wa gũtũmena no nĩgetha ekĩre checks and balance tondũ amwe aitũ tũngĩtũra mũikũrũko tũngĩtũra handũ tambarare no twage gwacaria Ngai rĩngĩ tũcaragia Ngai rĩrĩa tũrambata ndaririkana mũcirika wakorire pastor pastor thiĩte mahoya rĩu mũcirika ũcio akĩhũrĩra pastor akĩmwĩra pasi nyuma na tithe wĩkũ ndĩ mahoya nĩ wega ngweterere ũrĩkie mahoya kana tũcemanie ngũnengere pastor mũririe wĩha akĩmwĩra harĩa ndĩ nĩ mbeca cigana ũraruta akĩmwĩra 20 akĩmwĩra njeterera pastor handũ ha gũikũrũka nĩ kũgaragara gĩkarire tondũ icio yake yarĩ mbia andũ matarĩ na wega wa Ngai wetha wĩũ mbeca nĩ cikweheragia kũrĩ wega-inĩ wa Ngai no tonga na ikĩo mũtũmwo Paũlũ arauga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũruta kũrĩ wega wa Ngai wa mbere Paũlũ ndararia ũhoro wa ũtonga araria nĩ thĩna nĩ gĩkuũ nĩ kũrarĩra no rĩu harĩa tũrĩ nĩ ũtonga ũraruta andũ wega-inĩ wa Ngai koja maandĩko maugaga nĩkĩ kĩngĩtũtigithania nĩmo Paũlũ oragia nĩ ũtonga rĩu andũ aingĩ arĩa mareciria mena mbia na makaga kuona Ngai nĩ maumaga wega-inĩ wa Ngai koguo ona tũkĩrutanaga ũhoro wa irumi tondũ kaingĩ andũ moyaga irumi nĩ thĩna no nĩ kũrĩ andũ mena mbia no nĩ arume na kĩrumi gĩtibataraga passports kana visa aca wĩ mũrume tondũ kĩrumi nĩ kuonania gũtirĩ muoyo thĩinĩ waku kĩrumi nĩ kũruta wĩra ta njogu no ũrarĩa ta nyenje kĩu nĩ kĩrumi because opposite ya kĩrumi nĩ blessed blessed nĩ kũhotithio nĩ ũhoti wa kĩũngai divine enablement na mbeca ti kuonania wĩ mũrathime aca let me put in English worldly riches and wealth is not a measure that you have God worldly riches and wealth is not a measure that you are godly
Acha. It's not. Tucio. Ona gutuika ona guo thina ti kigerero gia kuonania ati wina Ngai. Yes. Na koguo no tugie indo itaumanite na kwe Ngai. Ciuke itutonyie thiini muno wa kirumi. Rurenda ru rukorwo runene muno ati gucoka kuma hau because ando ni magiaga mbia mageciria riu handu ha kuhoya Ngai ri magie na mihianano ta muthuri urahingurite nduka handu ndathi kuhunjia aranjira mundu uria athire Ndungata muhoere amwirire customer wa mbere gutonya ukamuhuha. Aiya. Ndwe urogi ukoragwo we maita mana. Hari wa kuhuha, hari wa kugeka chanting, hari wa kuhura ndore na hari wa mai. Ngigakora kirundo kia mai handu ndugeciria ati ni kihi. Nikio wana nyumba nyingi incomplete ciakwo ni cirigagwo nigetha gutigoke mundu aroge uria andu a Embu ni megukwira maine kuga ate ona gicagi teneri gukiri bici wakoraga ati murokira rucini mugakora ni kumie na kungi mundu ni athiaga wathimo ni mariko matiahingagwo ndanaigua kesi cita icio mugathina na mai represent ni Urogi we iguru muno he mundu ndahoire aigaga ni cani hake handu igoke gatururo gicicio agakora emereirwo giti riu nuksiria mundu ucio gutungana cio ni nyingi muno na ni mundu mugima wikaga uguo ni mundu riu ate arerwo no igwa mu customer mbere yoka akamuhuha akihinga nduka mundu wa mbere urio ri koro ari wa mbere aka make sure ni amuonia mugongo na akahura ndore do not tumanage kwa saitani ri and this remind me kaburi ne ndarogetwo na ndarogeirwo na hamithini miaka 10 nie kaburi diaragia 1978 no ajiraga na ndaiguaga indo iracera guku mwiri ndakwira nduraciona na ni ndiraciona ngegirio kuriaga indo cia thakame matumbe na ndaria ngatunda muno na ngikirio roho wa guoya nie kaburi ndatigire gwithugumira destara 7 ndu ndatura hindi ciothe na furana ndekunikite ni heho ni gwithugumira ni njunite thigira wa mburi maita maingi muno nigetha ndige guthuguma uriri muikaboria wokire augire kafese ka kafinjie katine na ingi miaka 10 ngikirio gatiriaria ringi riu ndageragia kwaria mugambo karega kuma koguo ndi Muhunjia witikitie ni kuri witchcraft ndeto ici andu monaga tare mchezo ciekuo na matietaga Arogi Meitaga Mandagitari ucio ru ni mutego akora mundu ucio arakwira ona ni mathiaga not high makeita Ndungata very true no ni Murogi na kwa muno yugutiaga nginya Biblia riu nona ni mutego wiho hakiri mutumia na guko githabai uraturite ritwa karuga ngima agatwara haria kaburi-ini wa mami wao na ini na ritigekirwo mai riu o wiki o Sunday na arutaga wira ucio na ngima ni wikiro ici ni mutu wa kilo 2 akaruga iyo yothe ni tari ithinge na rio and arekete undu ucio hakuhe mwaka mugima na ni kurio ni kumitiga handu of course momweri ri ndwe eragwo awarekia uthie we na ndukehugure na kirio akagira riu maundu ma mekuo moru magutura andu makuite mahindi na ndirari uguo ni tondu mucie wothe we aruta ciorogi ni uthinagia ciana na njira nene muno aruta ni magongona morogi ati micianyu yathondekirwo na micio ikoragwo hana ciegigi nie kaburi ni twahetwo karurigi twohaga haha kiria Johero kena tuma fani na gagakurira hau na ndungiruta no gwatuikaga ni gagututeithia tutikathemengwo to twakiria thakanie na mwari wa maitu no ni Urogi ni ithitu twaturana cukuru ni wakoraga mwana ekirite gathagu ka nyoni gagekirwo gatagate kaibu na indo iria ihuthikaga muno kwa Arogi ni indo ta ndwara njwiri ukarengwo ndwara na njwiri na mbutu ukaiga cikaigwo nigetha igwetagie
anything that has to do with a point of contact na nikio ono kihura nguo ciaku no wagirwo kumenya ugiko wikarete mukomboro tondu nguo ciaku ni cioyagwo ukohwo thogithi nguo yothe ya mwiri he mutumia ngucemania nake athiete kuri andu acio maretwo ndagitari agetio matumbi mugwanja mathayo nakerwo mathayo maya ataime nguku ni yaga guturikia mathayo macio ambia komena mothi kumugwanja na amenyere matigaturike oigwa ihera riu uriri acoke amohe na thurware yake ataime hindi ria inageni ohe acokerie mundu uriku tondu athiaga nigetha aheo charm ya guteithiririo agie na muthuri riu mutumia uyu na ni muiritu munini riria atwarire indo ici rohore ikeirio no akwendagwo ni athuri akuru a real story to there tukuru ni turamu approach you know that's a spirit which is very bad hey na kwarogi order area nene muno ni immorality mundu mugo haira kire iguru muno igogona ri iguru muno no nginya agakoma nawe koguo we wanjiriria gucanwo gutinangi uguo na nikio Biblia kananitie uhoro wa gwikira tattoo wa Filipi 3:2 rauga mumenyagirira andu aria mahana magui kuna andu mahana magui na aria metinangagia miri yao na theinie wa Leviticus 20 nirario horo wa tattoo mutikanekire ni uhoro ucio wa gutemenga mwiri waku na ithito icio cietagwo charms cia guteithia ona ingi ni mitharava rosaries watoria ngingo na ndangari ingi mundu aheagwo because turaria witchcraft no nginya hakohe na point of contact watura na cioma na indo uta-understanding ni cia muthemba u kwi mucio ngithie ukore ni ta kwa mundu mugo kwina tumikebe twa mithemba yothe na kwarogi mundu anjiriria gutonya kundu kuwi mutumia no nginya qualification no nginya muhitania na muthuri to tumanage turi urekanga ndungikania na mundu make sure no wa separate ukabo kamena ciana ciaku actually kabo this is a point mundu wothe watonya kwa uraguri wambaga guikiririo rumena rwa kumena ciana ciaku na andwanyu nduri hindi ungikorwo uruteire Ngai kigongona umena ciana ciaku koguo ngiona mundu akimena ciana ciake he kigongona kiogo atwarithirio na nduramamena tondu he nondu ni gu separate na andu acio ona okerwo ndukoere mwari waku thimu ni akunyuaga thakame ona ni ukwirwo ni wokorogaga no niguo meragwo rona kwanza andu tari ithuĩ turi andu a Ngai ni tumenagwo muno and I want to say this andu matonyaga kundu ni tondu wa riri ni mundu ni akinyaga level ukona gutiri mundu uraku understand wathi kuri ahunjia maundu maria urahitukira ri nobody is understanding you tari ni korone ndari na mweke wa guthi kwa Murogi ni ngiathire raithi muno tondu nginya ahunjia mati understanding maundu maria ndirahitukira guoyo uria ndirahitukira nobody would understand me na koguo ni nguiguira andu tha ni undu wa guthie kwago na andu maturaga mari na thina tondu kirio heagwo no thina na mundu wothe Murogi kana mundu mugo pase ahothagira maroho twitaga familiar spirit agakumagirira na roho wa cũcũ wanyu koguo kindu kia mbere no nginya kurio mwathikite cũguo ha nikio turaririo horo ucio wa kumenyera makaburi na kumahoyagira na gwita mundu wa Ngai akaudedicate na go separate na andu acio makuire waga gwikwo guo agona Arogi ni mari ukaga diviners will be coming na makariukia andu acio na andu acio magagutesa gwitoro Dari ni ibuku ria Judges 33:45-55 irauga mungikaga kumomora na gutharia magongona macio matugiru magatura mahinyite mbaru cianyu na mararakeire maitho manyu uthamaki ucio ni kuri mahato mundu aheagwo makuhata na kwa andu aria makumitie muno horo wa witchcraft matihataga uguo mahataga na kamupango ugatherio kuhataga nginya handu hatari giko yukora mundu e busy
ukaremaga handu hatari ria no ni we ni urona ulimwengu akiroho ni urona ria ona gutengeria ciururu ciene ukahura tumaundu ta tou na guthinikira indo imwe ta migwe ya njege ugathinikira kona na kona makorogoca makorogoca ene ndona ni uwi na thinikiragwo mitini ya ihato no tanauma nyumba uka make sure mucie kundu kwa mundu wikaga maundu macio ni kuri tumeyanya tuingi muno marorago gutaihi gucunthiririo guo ena gwe muingi muno na ni gwakagio ndogo yo yakagio kundu ti yangu mamika gicua ko ti ya micakwe ni ya njigo na ndangari nigetha mutarariko ucio ununge wanjiririe gwita maroho macio. So these are altars. Ni twahakagwo maguta ma ngũrwe manungite muno ati ni protection. Riu haria ndacokire kuhigia ngianjia gucaria ngai akenjokeria mugambo wakwa na andu aria twathoma nao ngacura primary ni moyo guo ni moyo rugano ni rwama to ni ndiriragiria kwaria no ndingiahotire na nigukigoca ngai ni tondu mundu wothe wohetwo ni maroho macio utonaga toro. One thing mundu ndonaga toro we under witchcraft tondu utumagirwo kinyamu strange takinogo gukomera ukageria gwita tondu ringi ndui gwita ritwa ria Jesu ukaremwo ugokiraga rucine we munogore giga guikarira ritaga guikarira na guitwo kou those kind of guitwo ugaikagia thari he karugano ndironire handu mutumia urethitora muthuri wake urakorirwo nyumba akwite niwe arethitora akauga atia muthuri wake ria rothe tukonana nake kimwiri no nginya a faint na amenyerete ogwo miaka 16 mundu agaikia thari ni urewona boboi githie go serve queen ri ethiaga ya serve ikatinio ngingo riu karia koge gokaga ga serve kaumiritie nyau korite riu ni kiboboi riu ni imagine mundu ati ni mutumia wake ndegwikenia marekenia no nginya a faint. There is witchcraft in that. 16 years na ndariuga riu ni gwakinya handu akuo riu ya riu ara faint ria giciria no ta kawaida rucini arakorwo emo riu go ni ara explain this is witchcraft. Na he muthuri ndahoire nake deliverance wari mutongu muno ari na nginya mbali ngicemania nake aumagira bara akauga he mundu wari mbathi ahikirie mutumia kwa kumunagaga mutumia ucio yaga driving license yake akahaka kahinda na ndina wira wa andu matiganite ona irabu ire hinguragwo maraya maria mathiaga sorry ti maraya mikawa iri thiaga tutie kumaruma muno no na gutie mutumia mu maraya ni mukawa maraya arumeneo atumia acio atana ri ni mandikagwo na mundu acaragio mundu wina qualification we no thio utangithekia mwana rire wina kanua uria description ya Proverb chapter 3 kanua kara ukiario guo ni ta maguta no na jikariro cia kuguciriria customer nio mandikagwo kou na marikia kwandikwo kou ri ni nderirwo ni makunuraga njohi magekira mathugumo koguo kiri andu manyuaga mathaa matuka ni kindu kingiti njohi agacoka ite ciothe ni ndendeketagwo agaikara riria na kahinda agacioha riu wathie hau uri ikaraga kirabu ona tari mbio gaikara hau kabathimu yaku ngithira bu nyingi thimo ri tigo chanjo irachanjwo ni gutaho ci counter-ini by the way kabo shabe ni koguo biashara nyingi ikoragwo ciohithanitio na maundu macio mogo. And this is very painful tondu na makanitha maingi riu kwa sama yorona makuhoerwo mukagwa put a red flag hena gathina hakire mundu wangorete akanjirania kundu ara Nigeria mundu atoro makaburi ni ukaheo hinya no kaheo bete we kogwa andu makagwa kai mwatha mundu ucio ne ndamuribiukire haha Simba Center Nairobi tukeni na wiki akorirwa kwirire nyumba ni amendagia ngacibo
So even this kind of thing ya entertain ati ni mundu wa Ngai wa kwenderia maguta wa kwenderia ngacibũ, be very careful. Yes. Wa kwenderia mucuma wakiri ati ugakagia mucuma ucio ona ngacibũ ni yake ni maundu ma ni mogo nona na ndirarega tondu maguta ni mega Jakubu irauga ageko kuri mundu umwe murwaru ni ati athuri a kanitha mamuhake maguta no ti wi uturi ukuite maguta ati wakora ngari cia ni ukahaka mundu akita mundu wa Ngai agigwitia thurwari ya thiini ya muthuri wa kana imagine ugakua ifeti ci wonaga atumia makuite koro kwagia ichanja mabone kiria mundu akuite ngohunjia ri muru mutumia mundu decent akarugama akanjira pastor no ahutia muno ngukite haha Misiri he Ndungata to muthuri wakwa ni ahurite umaraya muno anjetia maima muthuri wakwa imia rimwe ukuruta kunu ndafocirwo gucoka thutha mai ndui ni mundu wa force wa America na nikio ngwichiria Deuteronomy 23 verse 11 to 13 irakania Israeli mutikanetithia haria mwikaga te tondu mai ni Urogi ni lahu mandiko maugaga haria muhuro no thina gacakuri uthike tondu maugaga warikia gute giko kiu ugaruruke uthike tondu ni Urogi na Ngai ndagiuka hau nona riu kuri andu maagiuaga makori atiriri uguo nyumba ndiagirwo gwikira kioro tofauti ya kioro na mundu rahuthira kacuku very true kana ka paper bag riu andu aria magirirwo kuhuthira indo icio maige nyumba na turai nikio ngithi kundu kuingi turai ni twacenjirie ni amonia ni kwathiagira bata munini kana bata munene riu ucio ni Urogi uraiga nyumba na wa defile bedroom yaku Ngai ndagoka tondu ongikorwo mundu mwenyewe ndangikota riu andu aria mahuthagira magirirwo gwiteithia haria makomaga ri ni Arogi to ni mari na icio ni mbugu ciao number 2 mundu tete gitarania ucio ni murwaru mundu wi thero ucio ndari na thina ini ona guruki matiteithagia haria makoragwo ni hinya number 4 mu maraya to ni akahuthira wikira arume matumbe mariaga ti matumbe ni o mureti na tomaito nini nikiona wetwa ngui nducokagia andu makoragio urehaka ki ni uri onyorokire tari mai turite mai ona hakiriri and I'm very sorry to say this na ni ndiri mundu ndirahura na hatiri mundu turahura hari mundu aya mendagia tuhwa tutu na hey hidana no uririkane kihinda kiu na no mutani ndaikaraga oria andu nguci ni hinda ria Ngai ria kinya ria mundu kwanekwo ri nduraragota ni mwanike mwiritu okakuite kahua wabidi no ginya kahua gakakarorwo niki kahua gwitwo kena thuruari nguru riu ri gutonya ugoini ri togwakirie haya kai mwathani Jehova mitungo eno wonaga yendagio bara mitungo yothe miuru he mutumia nake wanyitirwo wona ya hia igitheruka ria mwisho ikamba guthugumirwo riu urikirigo mutungo ni kiugire cama uyu na watuika wa yeru inya mucakwe ni amonia wacama gacumbi keho kamboni gutubanjire ngoro ndakora ni kuri handu tangihituka mutungo ucio hindi munage na tikuhura turahura andu acio ni tondu ukoraga nginya mucakwe wini wa yeru thiini na tieru iria twariaga mitungira twarugagirwo ni amami hena gathinda Ithi hatiri na gathina no gakoraga mundu ucio ni akirutaga wira munene muno ni tondu Ngai ni urathimaga wira the protection ya kumenyera wira wake na mathinaga muno ni uraura bicio ya mundu tondu riri ti mathugumo rehe ni uthugumire ndiguthugumira urathugumira ona maima turauga ti ate mundu amenyaga kunene akarehe ni hau ritara ri ugeka giko kiu maundu maria mekagwo kwogo ni ma saitani ni ma ngoma ni maundu macungi wanyita
na nekio andu aya magethie mecii kuroga na kwa haitura ri mathia menui mathia menui na mundu amba kuria indo buthu nigetha gasi ria waruta igakoragwo iyo no horo ucio wa guthebea ndwimenyerere muno kwa kuria ugathebea no karuta kihera kiuru wa ukorwo ni unagitwo riu ngugaga andu aya othe matonyaga thiini wa maundu ma mogori to nginya makorwo ni atumia aca nginya arume na mundu ni atonyagio ni nyina ugatonyio ni andu uhoini wa ngoma wanyita ugakoraga mundu agika tu maundu fani na tivangi anyite aroya cinda no gwa kahuha bona na mundu abaga akaheo omo wa ngoro hardened ati ungigwa maundu ma Ngai makiario ndwendaga kuigwa no guo reka niguo kwagiriire nona wakoraga nginya irio turaria ni ciathukirio tondu riu ri ciothe ni nage kamburi ni ndetitwo Mombatha kuria Ukunda na mundu ria wanjitete ni muikamba wari na ngari njeru wahetwo ni kamuthungu karia oete no ru twathire na mutumia kona pastor wetagwo Gunia. The condition was to hoere ngari iyo tondu kamuthungu gaka ri ni karabanga tage kumutiga ni gatumia kamuthungu ni kamundurume maundu macio no mamekekaga kuria gicwaini riu ni ndaheirwo wira wa kuhoya na ngurihwo na ngari no ndiare ngari ndaiguire ndi excited ikena muno no riria ndaikarire ngari giti uguo ngiona ikigaruruka ngiona no nikunjuraga ni wega kugia na roho wa Ngai tondu ona migunda ingi na nitukwaria hau ni migunda miohe wahota gutonya mugunda ucio ukore gutikindu mugunda ucio gaguteithia nakio mbeca ciaku ciothe witirire hau na ndukona umithia na andu ana haha tucigirira tuhana na haha Murang'a ni mendete maundu maya muno makuoha andu na makuoha micii ungigathi itura ukore kwina aguruki aingi aguruki acio matigurukaga kaingi ni guthoma muno ni itura riu rina andu ago tariu Githumo handu hetagwo Kondere kuri aguruki aingi muno na kuongi ikuruka uguo nginya kuria Manyata na Kawosh ni kuri andu aingi muno mekaga maundu mogo riu ngari yo riria ndaheirwo ngihoya ngiona ikigaragara ngira mutumia ucio aca ndikwenda mutumia akwa ndorire uguo na to akinjira no twendie tugure ngimira ca Pastor Gunia oire ngari iyo akiuga ntatakasa tukimutigira akihoya mahoya marikuri muno nginya ngiona ta ndehingica ngari iyo yathire ikigaragara ikimuna maguru ahunjagia umuthi na miti Pastor Gunia ithuĩ tugithie Mpeketoni kuhunjia twaheirwo eka igire cia mugunda tigitonga muthuri tu we haha utumagira corridor-ini eka igire handu hetagwo Rekiamu muthuri etagwo itha wa thayu undu wa kuonania mwina Ngai nona na tindo ciothe twagirwo ni kuoya na ni ngugo u nona cukuru citu twaraga ciana cukuru boarding ni uru muciari gucogia thina ciana ikirikia form 4 imwe kwanza cia family iria cia kirathi kia iguru twonaga tari utonga menaguo ni maheaga ciana iria cionekaga itehotete mattress nguo taburana mwana waku ndarari handu akomera mattress ciyo tondu kumania na kwao ni managitwo mwana ucio akaguruka by the way kada gukoroga ni kwagire na changes ukona ndarenda gukuigwa na tibangi anyuire no hena point of contact atonirio burana ni wega kurora mwana waku kiwe na kiore arutete ko ha ndenderu he mwanake tweteirwo agurukaga agaciaura ciothe nguo nake oha tauro akera nyina manjira ndethamba ni mekunjuraga ngirora mwanake ucio Ngai akihe ogurio ngiuria nyina
hengu angikorwo nacio itari ciake kumbe mathiete girigiri NYS akoya nguo cia sport thurware igiri ngira mutumia twara cokia aci twara kinya gate-ini ngoma ikirekia mwanake na kihona na gituika delivered twakihuragwo nginya gukorwo wina karamu kene eni ni ukuohwo andu ingi matihoyaga Ngai ugutuhoyaga Jesu ukihoera ciana ciaku angi makoragwo mahetwo nginya ithito cia kuma protect nona heka na njereka kuhoya nako kana kau kaheirwo ruthario geciragia ni mundu mwega muno rakahe kana gukanjirie kurotana manyoka ruthario ru rugachenjera gwatuika nyoka guitwo na gwikagwo manage na kugandamizwa ukohwo story nyingi cia andu aria woiguaga ona thibitari agathimwo ndare thakame ni maundu maya strange kana ungiona murimu nduroneka murimu nduronekana no ni getha ikurage kahora na gutura uria ndi mutwe na nduramenya murimu nduradaida ndurathie thibitari nduramenyeka he undu ciukanite na nikio witchcraft todo ni real na to Africans mahuthagirite go black magic uhinde ni mari red magic athungu ni mari white magic kwanza Faranja ni Arogi bururi wa Faranja uri Arogi magathira ndugeciria mukindire wa njwiri ucio makindaga ni kindu kingi na migemio yo riu guhoro wa matatu na aria koja matihithaga aria ni ucerebu eni ni we murogi ure munene riu ri andu ni mekwenda mamenye iheo ingi uraheo niki kwasa guku social media-ini mundu arakwira ugacemania na mundu agakwira ndakenio niwe profile yaku ni njega kapisha gaku ni ndakena agaguikirio na mbia mio ka entertain ukaingira mutego-ini nona na this is why I would recommend mundu wothe wina mutwe mwega kwanza we mutungatiri kuhurwo bica na mukaguo ugaikia social media-ini wina wana wana winaguo kana ciana ciaku gathagiriria ciana ciaku na mwana uria urathoma bica-ini rigi no umwe ni twikite oguo muno ate wahingura nyumba no nginya witane ni maneno you know wathie kundu na nyuki maneno this kind of things should avoid gakari maneno na kari kare wena koneka wangura ingine gathire ugekira social media-ini Arogi ni meroragira we ni kwiheana ureheana as a bait na nikio ona kanitha enda ugirio uguo muhunjia wothe utari no gurio ekiraga billboard haria gate-ini signboard we na muka ni ugwati munene muno nduri wamba poster kaburi no wathi kuhunjia kundu gakora maitho ni maturitwo uri ciana ihia ituraga maitho kana igacorwo na mbairu maitho magaturuka makahakwo ndoro that is witchcraft. That's why ona togia kajukua ri kabore he watchmen marangire tindika iyo he magongona meuka kurutirwo hau tuthiete kuunjia ndi mwena mangai hara muhaka-ini mundu umwe agitumira njuki hurunja andu ndi makiura riu twahunjagia ukomete thina ni kunjura unjia mwaki ugiuka iguru wa machine tukona ni cia hea ngioya amplifier ngimerehe hana iyo ha mundu wetagwo ndwikana wa mwetagwo tieno zero no wathondekaga amplifier wakaina na ndona ni umwe arora kinjira mchungaji hakuna kitu imechomeka kumbe ni witchcraft na Ngai ni atuthirie na njira menene muno tondu ahunjia na manga umwetagwo macaria maturehire amplifier ku ithano tukirigwo tukuhuthira riku mundu ucio watumira ari mwara mutumia aya mekeraga mabuibui ukagitwira ni njuke ciake na ndamutumira tondu mukire kunegenera tugicingata and we had a breakthrough koguo na Arogi kaingi ni mahuthagira njuki kuhangahangia andu kuri ciana tumwo na ungiona njuki iroka njuki tingigua ati ciuke ciake mwatu kwasa njuki urona irathie kioro iyo ti njuki ya kawaida ya kawaida unge ni kuri nginya matumaga ngwa ngimakaiga nguru makaiga na mbea ikaragire nguru na mbea nyoka ungiona mundu urarera wild animals indo ta ciembu
ndinoho gokoraga nicio ciratamba kuu na tucui tungi tuguku tungi tutari twama tutikaihũria nyama ni tuguku fani riu kuri andu mekaga out of ignorance ugeciragia ni uthaka no ti uthaka indo icio ni ciendagwo mo ciina gitumi ndathire ko mundu ena ndundu muci ndathire kũhunjia na gũkũ mĩthi-inĩ tondũ nĩndĩraririkanire kũrĩa ndarogeirwo ndĩracemania na mũthuri akuĩte ena mbũri igĩrĩ cierĩ cina njagatha na ndĩrarũgama out of curiosity ndĩrambia kũmũria ciũria fani no nĩ kũmwĩrorera tondũ mbũri icio warora-rĩ ndanagũra akarĩe kana akarĩithie nĩ gwĩtio nambire kũrora mambaga gwĩtia nyamũ ĩna maũndũ peculiar iyo nĩ njĩra ya gũkũ brain wash nĩgetha tondũ ndũngĩmĩona agakwĩrĩra harĩa ũkũgũra na makome buroka rĩu ũgĩthiĩ kũgũra-rĩ already hena ciake ĩni na rĩngĩ ona kũrĩa angĩ makwendagĩria nginya ciao ĩni ũgacoka wĩ mũtumia ũgathiĩ ũgetagio njogoo nĩ mũndũ ũcio atĩ nĩ ndagĩtarĩ njogoo ĩyo agakũhe manyoya haya mami akoretwo nĩ andũ metũte nĩ andũ a Ngai makamwĩra njogoo ĩrĩa nĩ ũkũruta igongona manyoya-rĩ ĩkavutwo manyoya mothe tũtũ tũmbũkaga rĩa kaneo akerwo wona wahuha ũguo twagũcokerera rĩ ũmenye igongona rĩtinakinyanĩra matirĩ hĩndĩ mangĩaga gũgũcokerera nĩgetha ũrute rĩngĩ nĩ ũrute rĩngĩ rĩu nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ũrarutĩrwo igongona no thĩna waku no wũingĩhe makĩria no wũingĩhe makĩria gũkĩra mbere nĩ tondũ nĩ ũthire kũrĩ andũ ũtoĩ nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ nyũmba ici tũkomboraga ingĩ nĩ ikoragwo cinagĩtwo irutĩirwo magongona mĩthingi-inĩ na tondũ warĩ ho mũthingi ũkĩambwo tũtionire mũthuri ũngĩ na gũkũ Bakarani kũrĩa Mombatha na mũgĩkũyũ tuonire thĩinĩ wa one of the national television atĩ mĩthingi yake nyũmba ĩgĩakwo-rĩ nĩ athiaga gũthikũria mĩĩrĩ makaburi ma Bakarani nĩgetha ekĩre mĩthingi-inĩ. That's why you see akombori aingĩ tenant makombora nyũmba handũ ha gũtherema ũkahara kana ũkaigua mburoti nĩ kuaga mũndũ mwaka korarũga mbere ya ndarama hakĩrĩ mburoti njũĩ Kiambu County handũ na nĩ ya mũtumia nĩ landlady ũngĩkombora na yandĩkĩtwo ndwagĩrĩirwo gũka wĩna ciana wetua kichwa ũgakombora nyũmba ĩyo wĩna mũthuri na mũtumia mũthuri no nginya mũtigane no nginya mwana waku agakua. Those are sacrifices. Yes. Ũngĩgakombora nyũmba wone nĩ ũraremwo nĩ kũrĩha nĩ indo ũratahwo ikaigwo thito thama mũciĩ ũcio thama na nĩkĩo ndwagĩrĩirwo tu gũtonya nyũmba tondũ nĩ vacant. Don't just get into a house because it's convenient for you. Yes. Ona mĩtoka nĩ tũgũraga second hand ĩngĩ ĩkoragwo ĩnagĩtwo he ngari ndagaragarire nayo harĩa Rwaka na Ngai akĩnyonia maũndũ manene mũno mbũgua ũrĩa wokire kũgũra ngari ĩyo rĩ ngĩmwĩra tohora injini ĩno tohora send ahead twakorire indo inagĩtwo igekĩrwo handũ ũguo igaikara hau koguo ngari ici nĩ ikoragwo ithondeketwo wagũra ngari ĩyo make sure nĩ wambũra nĩ itĩ orere rungu nĩ gĩkũrĩ thengia na kũdedicate ngari ĩyo ũrute gĩcunjĩ gĩa gũkũra ngari ĩyo na gũcokeria Ngai ngatho. Many people don't remember. Yes. We wĩciragia nĩ kũgwĩra mĩambũranie na ti pastor ũrateithia nĩwe caria ngari ĩyo make sure no kone mũgeka nĩ wambũra. It will cost you very little. Yes. Okorwo kwĩna indo ciĩ kũu ihote kũrutwo. The other thing nĩ kũririkana twĩ harĩa ng'enda ndaenda kana ng'enda he family ndikũgweta marĩtwa mao mekĩte ũhiki mũthaka mũno. A very very dear brother arĩ mũmĩrũ matũra mahĩtanagia na mũka na rĩrĩa twahoire tondũ nĩ twahoyaga na andũ acio mũno ũkaga gĩtũmi mũrahĩtania nĩkĩ mũrũ wa ithe witũ rĩ actually etagwo Kanambio. He was a very dear man of God. Yes. Anjĩrire pastor niĩ kuma ndarehe ũrĩrĩ ũyũ ndionaga toro na ndirĩ mũrevi njũkĩraga ndĩna hangover na rĩrĩa ndakoma gĩtĩ-inĩ ngakoma wega. So the source ya thĩna wao rĩ nĩ ũrĩrĩ magũrĩte ũrĩrĩ wa second hand na ngwĩraga ũrĩrĩ tigĩte ũrĩrĩ nĩ kĩgongona nĩ twohoririe ũrĩrĩ ũcio kona ciothe twohora twakorire okona ti ngamu nĩ tũthanamu twa mũndũ kairĩtu gathondeketwo na ndangari cia yellow na green na black gagekĩrwo moko okona ĩyo ti ngamu ya kũnyitithania ũrĩrĩ aca nĩ
Danamu. Yes. Na twarikia pastor kana pio ndio niliogu akejira mchungaji tafanya ninge mwira hii tuchome gitanda kia goro tugicina Ngai akimahe breakthrough. Today they don't even live in Kenya. No. They are blessed people. Yes. Na magita kinya ciari yao. Yes. He cukuru njirega kuhoya ngitwo ni head teacher njariria ciari na njariria arimu. Ndariria ciana icio tondu na arimu ciana ni njugi arimu ni ega ni athirikari no cukuru yo yanyitaga 200 cukuru ya ciana over 100 mwana uria wi mbere 100 Mary niki giko gikiuru na mathomithagio wega tukiaragio oguo ri head teacher akinjira he mundu neighbor utuheagira twana twa class 8 lunch tukenagio muno niwe akimugana ngimuria atiriri he giti arugamaga guku hihi ta murugamie wire aciari makarehere ciana gia kuria. And we prayed for that school. Etekia kaburi mwaka ucio na hatire magic twekire twana tutano tukenyita 350. Quite a number of ciana cigetwo provincial school. By those days tutiare count twarina provincial schools. Yes. Later on head teacher akinjira ne hari undu amenyete neighbor cio ciana iria ciothe ciagwa ni acitwaraga kuiga twika ngombo. Tia guteithĩrio mwana waku nĩ mũndũ. Take care of your child. Yes. Nigete kia bunge arenda. Ona gũtuĩka we also need to be very careful. Ona ta mahinda maya gwĩkagwo campaign. Kũrĩ ahunjia twĩna ũira. Mathiaga kũgĩra mahinya. Kwago. Akĩrĩ Tanzania nĩ kũ mauma magoka magakombora nyũmba gũkũ. Na makera habono. Yes. Rĩu koguo nĩ ũrĩkoraga nginya andũ rĩrĩa mekĩra tũkũbia twa campaign, ma-t-shirt makam. And I would say, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria tabarĩra ĩno. Yes. Macuka macio na ti cuka wa goro wa campaign ũtũragio ũcurĩtio ũguo kiba kitosha. Tajira. Na ti nguo tari. Yarĩgĩtwo kaba ndikũgweta rĩtwa rĩa mũndũ. Kaba Kamau. Yes. There are spirit behind those things. Okoya poster icio ati ni urona andu acio ni athaka. Ugacuria gwaku nyumba. That's an altar that you've put. This also remind me, nuona thanamu cia andu maguraga. Ugeciria ni ndori wagura. Oko kaiga gwaku. Yes. Ni ire tumaitho tuonaga. Icio rĩrĩa he rũgano rwaci. Ni njoru. They are bad. Ndonire muteti umwe container akuite container ngima ya thanamu mutatu wana goko nyuma akwe kwata rĩtwa rĩake to thanamu o imagine ukiriha mbeca ukaihuria container wakuwa to thanamu rĩu nĩ twaũka ku distribute ikio andũ ingĩ magĩcagũra rĩ MP na andũ na ateti rĩ makorwo mahũrĩtwo maitho tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mogo marutĩirwo karigwo kaĩ twekĩrie atĩa. Yes. It is witchcraft. Yes. Kuri andu nginya mathĩnjaga mbũri agathĩnjwo gaita thakame utuko magongona maria marutagwo. And politicians, yes, ahuri biashara, the businessmen and women ni matonyagio thĩinĩ wa indo ici. That's why you see a place like Mombasa mataoni mangĩ ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora ng'ombe ciũrũraga kũu na itirĩa andũ itũragio nĩ kanja. Mombatha nginya gũkũ. Na nyau na itingĩiywo. Emwe mũndũ ekuma gũkũ bara agathiĩ agacogotha nyau ĩkagarũrũka. Ĩkamũgarũrũka. Harĩ waire ng'ombe nake ya mũthĩnji. O ũguo ũraire. We mwenyewe akĩng'ea. Akĩng'ea. Agĩkua. Nĩ gũthiaga ũguo. So we need to be very careful. Andũ aingĩ na nĩkĩo wona rĩrĩ wona rori yagwa rĩ tiga gũteng'era hau atĩ ũkoe kĩrĩa ũkoe indo icio no ũkũbangĩire atĩ hau nĩ ũgũthiĩ ũreherwo indo icio gũtirĩ ũthĩnagĩra hau to imwe nĩ nage indo ciene tigana nacio. This remind me kanyamũ ndona hĩndĩ ya ngũgwetagĩrĩra andũ maroire ithandũkũ maratwara mwĩrĩ kwa mũndũ ũrarĩ na thirĩ. Mũndũ ũcio arĩ na thirĩ wa 250,000
mauga matikwamba guthika mundu matambite ahambite kurihwo o imagine andu mokite makarehe mwiri gwaku na ni wega ona mundu angigakua na ni urari na thiri wake ndukareke athikwo gikio giki gikagia giki kengi mundu ucio ni agakunyarira yes very true ni agakunyarira heni Ngai twakurathime muno mutungatiri ciugo ingi ni njega cia kwaraniria mundu na mundu uri ungi maundu mangi matangiario ri mundu ungi ndangimenya na mundu ndagikorwo i maundu mothe riu maundu macio mangi uraria haha ri ni ndiramaiguira haha ni kuri mangi ndiraigua waria ngamenya na nima tondu kwi mangi njui the same case applies kwi mwiroreri witu na tondu wa mahinda na mathaa ngua Ngai akurathime muno ni undu wa gutucerera na oguo Ngai arakuhe ihinda ugetikira guka tukuga athii na mbere na gutuhe mahinda amen namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 namba ya mutungatiri ni 0723 2411 20 perfect mutuhurire thimu Ngai witu amwike wega muno ni tondu etagwo Ngai asanteni